Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩrio ta mũtugo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũgũtaũkĩrwo. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria riboti ĩrekereirio nĩ commission ya ũkinyanĩria na wananĩria gũkũ bũrũri-inĩ, nĩyo CAK, ĩhutanĩtie na wananĩria wa thimũ, ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria, ũhũthĩri wa internet. Ningĩ nĩ tũkũrongoreria mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa ũhũthĩri wa thimũ ũrĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ, kana kũrĩa thimũ ihũthĩkaga na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũkũmakio nĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ tũkĩringithania na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya na gũtwĩhokera mathaa maku na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. No ta mũtugo, mbere ya tũgĩkinyĩte harĩ taũkĩrwo, tũkwamba tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ndirĩ wiki studio. Wangari wa Macharia niwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, no mbere twambe tũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Kule State House wanakunywa chai ya milioni 8 kila siku. Wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke sasa. Mwahu wa Azimio kuregana na mĩario ya thayũ na kuga nĩ ũkwanjia kambĩini ya kũregana na watho mwerũ wa kĩgĩna. Ũcio no nginya ambe atweherere, ithuĩ tũhe mũndũ ũratwĩciria. Ambunge a Murang'a gũtetia kwamũrwo kwa ũtongoria mwerũ wa rũhonge rwa Athi Water. Thirikari gũtiriha ikereka rĩa gatatũ rĩa gũthũrima mĩrĩ ya Shakahola. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga arenda Akenya matacũkie makinya ma kũregana na thirikari, akĩenda nginya marege kũrĩha igoti. Raila augĩte watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ President William Ruto nĩ wa kũhinyĩrĩria Akenya. Ihinda-inĩ oro rĩu, Azimio nĩ yanĩrĩire gũkanja mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrekĩrĩirwo. Macĩ Wadia wa Mũrĩithi no aratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa icera rĩa thikũ 10 arĩ nja wa bũrũri, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acokereirie bũrũri-inĩ akĩgomania atongoria na arũmĩrĩri ake kĩbaro-inĩ gĩa Kamũkũnji Nairobi, arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ĩkoretwo ĩkĩbinyĩrĩria mũingĩ na rĩu aroria Akenya magome kũrĩha igoti. Recognize that we, the people, are supreme. Through civil disobedience, we will deny Ruto the taxes he thinks he can extort from us by force. Odinga arauga ona thengia wa mageria ma mũng'ethanĩro kũgeria kwaranĩria na thirikari nĩguo gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre, ĩkoretwo ĩkĩmabũgũrĩra mũgongo na rĩu ibinda nĩrĩkinyĩte rĩa gwĩka mogarũrũku, akiuga mũng'ethanĩro ũkwanjia na kũngania irore cia kũregana na wathani wa President William Ruto. Tumewaonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chumba imechoka, wamekataa. Wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke sasa. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga atongoria amo marabũthĩrwo kũthiĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ. Controller wa bajeti amegundua ya kwamba kule State House wanakunywa chai ya milioni 8 kila siku. Milioni 8 zimetosha kuajiri vijana 17,000 wakilipwa 500 kila mmoja wao. We say we the people will embark on a mass signature collection to signal the withdrawal of our sovereignty from officials of this illegitimate regime, including Mr. William Ruto and all elected leaders who supported the Finance Bill 2023. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yugĩte nĩ yeberanĩtie na mĩario ya ũiguano na rĩu ĩcokereirie mĩrũrũngano-inĩ o nginya thirikari ĩkathikĩrĩria mũingĩ na kũhingia kĩrĩa yeranĩire. Baba amesema hapa, kama hukuelewa sikiza. Amesema kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano non-stop mpaka watu watoke State House. Na nyinyi wenyewe kama wananchi mumeamua hamutaki mazungumzo ifanye nini? Mnataka nini? Mnataka nini? Nyinyi wananchi wenyewe mnaamua mnataka maandamano. Na kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 mtasikia yale tutapanga kuendelea mbele. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩu orĩtie akenya kũgomera kũrĩba igoti akiuga ona thengia wa gũtindĩkĩrĩria thirikari ya William Ruto ĩthiĩte ona mbere na kũhinyĩrĩria akenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ gĩa Kamũkũti kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wadia wa Mũrĩithi. Abunge aria athure kuma kaunti ya Murang'a nĩ meyumĩrĩtie gũtetia ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maĩ rwa Athi Water makiuga chairman na amemba a bodi mamũrirwo mũgarũ wa watho. Magĩcukĩra ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ kwerekeria mũigana wa ciringi bilioni 1 cia gũkinyanĩria tabarĩra cia maĩ Murang'a kaunti-inĩ ingĩ maugĩte wona bodi ĩno yaga gũteanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 nĩ mekũhanda cira igoti-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ambunge arĩa athure kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria aya matetetio ũrũgamĩrĩri mwerũ wa bodi ya rũhonge rwa ihumo nene cia maĩ nĩruo Athi Water Works makiuga wamũrirwo mũgarũ na watho wa maĩ wa mwaka wa 2016. Tondũ watho witũ wa kĩndũ gĩtagwo Water Act section 66 yugĩte mũndũ wothe nĩgetha tuĩke qualified kũingĩra thĩinĩ wa bodi ya Athi Water, tondũ nĩkuo maĩ moimaga akorwo aimĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kiumaga maĩ kĩa Murang'a. Nĩ bodi memba 5 acio maroyo gukorwo kwina Murang'a uria tuiguithanirie ta andu a Murang'a, gukorwo kwina Kiambu uria maiguithanirie, ona Nairobi ni tukumahe na kungihota kuongererwo angĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana maĩ marĩa maingĩ mũno 75% tũheo bodi memba 2. Maugĩte ti kĩhoto gũkorwo kaunti ya Murang'a ĩtarĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa rũhonge rũrũ kuona nĩ ũndũ ũragarara ũiguano ũrĩa wakinyĩrĩirwo mũgarũrũku-inĩ marĩa maigire maĩ ma Murang'a rungu rwa rũhonge rũrũ mwaka-inĩ wa 2018. Twarĩ kĩrĩko hĩndĩ ĩrĩa twarũire mbara nene mũno ya kũgiria tanero yenjwo Murang'a, na hĩndĩ ĩrĩa tanero yakinyire nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩ kĩrĩko twagĩire, tũkĩgĩa kĩrĩko tukiandikanira ministry tukiandikanira na Athi Water na maundu macio magikirwo mutaratara-ini kindu around 2018. Kuringana na ũgwati wa mbere monete nĩ kũhũndũrwo gwa ciringi bilioni 1 iria irarĩ ikinyanĩrie tabarĩra ngũrani cia maĩ Murang'a na kwerekerio kaunti ngũrani. 1.1 billion iria cirarĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Athi Water irĩkie mĩradi ĩrĩa ĩrarĩ kuo, muradi wa kundu gwitagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri Water Project, miradi wa Ndaka-inĩ nigetha Gatanga ya rũgongo ĩheo raini ya maĩ. Mbeca icio iroirwo iratwarwo mwena wa Eastern, na nĩkũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũraigire maũndũ macio mekĩke nĩ chairman ũrĩa currently umĩte Eastern, nĩwe ũraigire maũndũ macio mahanĩke. Thĩna wa maĩ Murang'a gũtirĩ constituency ĩtarĩ thĩna wa maĩ, na nĩ mũĩ maĩ mothe maumaga Murang'a, nĩ ũndũ ũratwĩkĩra ruo, na tuona chairman akĩehera tũkauga akĩeheria mbeca tukauga ucio no nginya ambe atweherere ithuĩ tũheo mũndũ ũratwĩciria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maheanĩte mũkana wa thikũ 14 thirikari ĩteanĩria wamũrani wa ũtongoria ũyũ mwerũ wa Athi Water, wakorwo ti ũguo mathiĩ igoti-inĩ. Tũgũthiĩ igoti-inĩ kwaga degazettement yaga kũhanĩka ya board members acio already me thĩinĩ wa board madigazetwo nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo competitive process. Na tũtikwenda mbara na thirikari no tũkũrũa nĩ tũkũrũa tondũ okorwo kwĩ kĩndũ tangĩrekereria nĩ maĩ maitũ mathiĩ na mbere gũka Murang'a, mathiĩ na mbere gũka Nairobi, na andũ aitũ maũndũ marĩa tũiguithanĩirie mage kũhinga. Twarega kũmĩnyita mũtwe na magũrũ ageni makame, maĩ nĩ maitũ, maĩ maraima gwitũ Murang'a, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ maĩ manyuagwo kũndũ kũngĩ, andũ aitũ matũrio na mĩtũngi mĩgongo. Mũrũgamo wa atongoria aya nĩ atĩ nĩ meharĩirie kũgiginyana o nginya kĩhoto kĩoneke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũguo kwa atongoria a gĩũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu nĩ morĩtie thirikari gwaka kambĩ ya mbirarũ matũũra-inĩ marĩa matharĩkĩirwo nĩ itoi mahinda kwa mahinda marĩa nĩ Juhudi, Marafa, Witho na Salama. Atongoria aya arĩa nĩ gavana wa Lamu Issa Timami na mũnini wake Raphael Munyua nĩ makomithĩtie tharĩkĩra cia kiumia kĩhĩtũku matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kũrĩa andũ 11 maroragirwo. Mwangi wa Maina no harĩirie riboti ĩno. Kaunti ya Lamu ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria itigaga andũ kĩhĩri makuĩte, amwe magatigwo na nguraro, mĩciĩ ĩgacinwo na irio hamwe na indo ingĩ igethara na itoi iria itabanagia ngero ici. Ica ikuhĩ nĩ tharĩkĩra cia Jumamothi na Kiumia matũũra-inĩ ma Juhudi na Salama, wodi-inĩ ya Kibaoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lamu ya ithũĩro, kũrĩa andũ 11 maroragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na mĩciĩ yao ĩracinwo nĩ ekinaĩ. Gatagatĩ ka arĩa maroragirwo nĩ arũme 10 na mũtumia ũmwe, aingĩ marĩ arĩa maragia rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Mwanzo acha tuseme kuwa sisi tuna condemn mauaji haya na tuna condemn wale wanaotekeleza mauaji kama hayo. Na ni kweli maeneo ya Juhudi, Marafa, Widho yamekuwa mara kwa mara yakishambuliwa. Kwaga kwa mitambo ya ukinyaniria wa thimu nĩ kĩmwe kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ithingithĩtie haro ya ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici. Aikari maumagĩrĩrwo mateharĩirie na matihotaga gũkinyia ndũmĩrĩri ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ honge cia ũgitĩri kana kũhuhĩra coro arĩa marigainie methare hĩndĩ ya tharĩkĩra. Cha kushangaza na changamoto kubwa ni kwamba hakuna network mzuri ya Safaricom na hata Airtel ni very weak. Kwa hivyo hata wananchi wanashindwa kuwasiliana na kujulishana. Mmoja wa wale ambaye alipatikana na huo mkasa akauawa alikuwa anajaribu kukimbia nyumba kwa nyumba ili wajulishe wenyeji kwamba kuna wakora ambao wamekuja ili wajinasue na hiyo watoroke waende mistuni. Kwa hivyo kama tungekuwa na network mzuri, pengine haingekuwa na umuhimu wa mtu kukimbia nyumba kwa nyumba akijulisha watu kuhusu hayo maafa. Gavana Issa Timami oigĩte kũrĩ na bata mũnene wa gwaka kambĩ ya mbirarũ matũũra-inĩ maya nĩguo kũng'ethanĩra na itoi na ekinaĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hamwe na gũthatia ngero ici. Tumeomba kama viongozi, tumeomba watu wa security waweze kuweka camp ya security pale, wawe ni wanajeshi ama ni GSU ama ni kikosi kingine chochote ambacho kitapeana ulinzi katika maeneo hayo. Naona hiyo itakuwa ni hatua bora kuhakikisha kuwa mambo kama hayo hayarudiwi tena katika maeneo hayo. Gavana Issa Timami nĩamenereirie tharĩkĩra ici na gũtĩtĩrithia nĩ iracokia mĩbango ya ũthii wa na mbere na thutha na kũrigĩrĩria agendi gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩyo hamwe na kũhingĩrĩria aigithia. Tayari mnajua kuna nchi nyingi za nje ambazo zimetoa ilani kwa watu wao kutembelea Lamu, na ilikuwa tayari wameanza kulegeza msimamo ili kuruhusu watu wao waje, na mashambulizi kama haya huwa yanaturegesha nyuma haswa kwa upande wa utalii. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo ni kama kuna watu wanapangilia kurudisha kaunti yetu nyuma. Maafitha a ũgitĩri nĩmekinyĩtie matũũra-inĩ ma Juhudi na Salama marĩa maratharĩkĩirwo nĩ itoi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari nĩ ĩtirihĩte mĩhang'o ya itĩna rĩa gatatũ rĩa gũthuthuria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Mĩĩrĩ 8 nĩ ĩthikũrĩtio na 6 gatagatĩ kayo yuma buthu makĩria. Na ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria, thirikari ĩrorete kũingĩra ikereka rĩa kana rĩa ũthikũria wa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Mweri wa gatatũ mwaka ũyũ nĩrĩo bũrũri wamũkĩrire ndeto cia kĩeha cia ũrĩa mĩĩrĩ ya Kenya ĩthikĩtwo mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrũmĩrĩra kwĩhinga nginyagia magakua, makĩrwo makua nĩ magacemania na mũmombi. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩthikũria mĩĩrĩ mahinda kwa mahinda na rĩu nĩ ĩtirihĩte ikereka rĩa gatatũ rĩa gũthuthuria mĩĩrĩ ya andũ arĩa mathikũrĩtio tũburi-inĩ tũmwe mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Agĩtiriha ikereka rĩa gatatũ rĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ, mũtaaramu wa thirikari Johansen Oduor oigĩte mĩĩrĩ 8 nĩyo atirihĩte nayo, 7 ĩrĩ ya andũ agima na 1 wa mwana. Mĩĩrĩ ĩyo ya andũ agima 3 nĩ ya arũme na 5 atumia. So having finished this autopsies, there's one who we have not done, the gentleman who died at the prison. Reason being that we are still waiting for the relatives who are on the way, so that now once they're here, and they're able to identify their kin, we'll be able to do the postmortem. Ĩtandatũ ya mĩĩrĩ ĩyo ĩbuthĩte na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũtangĩkũrĩkana, nayo ĩrĩ ĩgabutha ũndũ ĩngĩkũrĩkana. Ũthuthuria ũkĩonania erĩ makuire kumana na kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu, atatũ magĩkua kumana na ng'aragu, na wangĩ atatũ kĩhumo gĩa ikuũ ciao gĩtikũrĩkanĩte. We finished the third phase of postmortem process, and we've done a total of 8 postmortems. Of these 8 postmortems, adults were 7, while 1 was a child. As per gender, 3 of them were male, 5 of them were female. Then 2 of them were moderately decomposed, while 6 of them were severely decomposed. We managed to find that 2 of them had head injury, while 3 of them had starvation, and 3 we were unable to ascertain the cause of. Nginyagia riu mĩĩrĩ 338 nĩyo ĩkĩtwo thuthuria, 201 ĩrĩ ya andũ agima, mĩĩrĩ ya ciana nayo 117, nayo 20 ndĩramenyeka kana nĩ andũ agima kana ciana nĩ gĩkĩro kĩrĩa ibuthĩte nakĩo. With this, we are planning to go to the next phase of exhumation so that we go find out whether there are any other graves remaining there and continue with the whole process. 131 nĩ arume, 185 atumia, gũkũ nayo 22 ndĩkũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa gũbutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kũngĩ nakuo aikari a matũra ma Karirao na Gaturi gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Mũgũrũ Kangĩma thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a marorete kuma nduma-inĩ thutha wa wĩra wa ũtambia wa thitima matũra-inĩ maya kwanjĩrĩrio. Ũrugũria wa ũtambia ũyũ ũtabanĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ nĩwe Godfrey Lemiso, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Mũingĩ wa matũra ma Karirao na Gĩtũra mwena wa Karũgia wadi-inĩ ya Mũgũrũ meyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira atĩ gũkũ nĩ kũmwe kwa matũra marĩa thitima ciratambio rita rĩa mbere gĩcigo-inĩ gĩa Kangĩma. Wĩra wa ũtambia wa thitima ũgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kangĩma Peter Kĩhũngi ũrĩa marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ REREC Godfrey Lemiso marugũrĩtie. Nĩ tũrĩ na ingĩ Kangĩma tũratanya cigwĩkĩka, nĩ tũrĩ na Karuta, tũrĩ na Nyakahũra, he handũ hekĩrirwo transformer tũrĩte hatarĩ hekĩrwo kĩrĩa, hena Icicĩ, he project ya Icicĩ tũrenda gwĩka, harĩa Gĩtugĩ ĩrĩ kũrĩa onayo o area Icicĩ, na harĩ na Gĩkĩgie, na tũrĩ na project ingĩ nyingĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka. Koguo ũrĩa ingĩenda kuga andũ a Kangĩma ngwenda magĩe na mwĩhoko ũhoro wa gũkoneki thitima, nĩ ndĩharĩirie gũtigĩra nĩ twakĩria andũ othe thitima. Na project tunasema transformer maximization. Ikiwa transformer iko hapa na watu kuna wale hawana stima, tunatumia kwanza hiyo transformer, tuna make sure ya kuwa hiyo transformer imetumiwa kikamilifu. Mulituruhusu sasa tuweze kuweka mita. So now it will be end to end. Tukilete hiki kingi, tunalete mita na tunaacha tumekuhakikishia. Maugĩte wĩra ũyũ wa ũtambia wa thitima ũkuoya kahinda kanini nĩguo mũingĩ ũtige gũthĩnĩka, gũkũ aikari magĩtanywo kũgunĩka na wĩra wa moko ũtambia ũgĩthiĩ na mbere. Kile tutafanya pia ili tu fast track. Sitaki huyu contractor akae mwaka mzima, tutampatia timeline ili tuhakikishe ya kuwa amefanya hiyo kazi kwa ule muda unatakikana. Na njia ya kuhakikisha hiyo ni kuwa mimi na mheshimiwa tutarudi hapa tukuje tuhakikishe hiyo stima. Aikari maugĩte nĩ ũhoro mũnene gũkorwo marorete kuma nduma-inĩ, amu ona biacara na ũgitĩri nĩ ikũgacĩra. Twĩna mabundi tani ndĩ bundi, mawĩra ma cuma twĩna thitima tũrarutĩra o mĩciĩ, matirisha tũtingĩgĩra no cuma kũgũra tũkanyitithania. Ũndũ ũngĩ tũngĩteithĩka mũno nĩ ũhoro ũcio wa macini, handũ ha gũtũmĩra ndithũrũ gũtinangia mahuti, twĩna thitima nĩ ũndũ kũhũtha. Gũkũ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa thitima. Ciana igĩthoma itihotaga gwĩka study nĩ ũndũ wa thĩna wa thitima. Security nayo ĩkarehe thĩna tondũ kũiyũire nduma. Rĩu ũkoraga rĩngĩ andũ mehithĩte na gũkũ mahuti-inĩ, ona ũngĩgũthwo ndũngĩmenya nũ ũkũgũthire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgũrũ Kangĩma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Twambĩrĩrie 1 2 3. Kũngĩ nakuo, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria ũthuthuria kinyi rũhonge-inĩ rwa marĩhi ma ũrigiti NHIF nĩguo gũkũrana kana nĩma maabitha a rũhonge rũrũ nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũngania mbeca cia mũingĩ rĩrĩa Akenya mataramũkĩra motungata ma ũrigiti kũhetũkĩra kandi cia NHIF. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe na kũbuta maabitha a NHIF wĩra nginya rĩrĩa ũthuthuria ũgatirihwo. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩcemanĩtie na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimutai, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NHIF Engineer Michael Kamau hamwe na maabitha ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rũu gwetha nja ya ciũria iria irahĩngĩca Akenya arĩa mataramũkĩra motungata ma ũrigiti kũhetũkĩra kandi cia NHIF ona thengia wao kũrengwo marĩhi macio o mweri. Ambunge maugĩte njĩra ya mũmwe ya kũrigicũra ungumania ũrĩa ũhanĩkĩte rũhonge-inĩ rũu nĩ kũhetũkĩra ũthuthuria ũrĩa ũgũkuruhania mũingĩ na andũ angĩ arĩa mangĩkorwo makĩmenya maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere. We intend to open an inquiry because Kenyans cannot be fleeced of their contributions. This committee will not watch as individuals within the NHIF mismanage the public money. How does NHIF identify such frauds? Do they have a risk? The audit department? All these things here, and one member also asked, what is the organization of this NHIF? Will that provide a more detail so that you're able to interrogate the NHIF and grind down to the finer details of where the loopholes are NHIF. Ũthuthuria ũyũ umanĩte na mateta ma mũingĩ kũrĩ arwaru arĩa mahũthagĩra kandi cia NHIF maracokithio na mũciĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ ona makĩrutaga marĩhi mao ma o mweri. Thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ itikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ NHIF rĩrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna na kũmwe magatũmĩrwo ona makĩria. My mom is undergoing cancer treatment. It could not be provided in Nyeri. I had to get a specialist in Nairobi. She has a card. I bring her to Nairobi Hospital. She is admitted. Then the doctor says she needs an MRI. We request for pre-authorization. And they say, we remove our mother to take her from Nairobi Hospital. While she's waiting, she's already connected for the administration of cancer treatment. We take her to a level 4 hospital because that has comprehensive care. Why should NHIF make a surplus, even have money to invest in shares, have money to give loans to hospitals, and then don't have money to reimburse hospitals? Kamĩtĩ ĩno ya mbunge 15 yathanĩte gũtigwo kwa mogarũrũku o mothe rũhonge-inĩ rũu nginya ũthuthuria ũyũ ũrĩke rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha arũgamĩtie wĩra arũgamĩrĩri anana a NHIF wabici-inĩ itiganĩte. It may look like an internal thing, but even that suspension looks like a cover-up. When I see you on the chair of NHIF, you have to be serious with your job. This is Kenyan's, yeah. This is Kenyan's life. This is the only institution which can bring UIC to life. And without NHIF, there is no UIC. Thibitarĩ 8 cia andũ kĩũmbe iria ciorotetwo kũnyitanĩra na maabitha a NHIF kungumia mbeca cia mũingĩ nĩ ihingĩtwo kwa ihinda nĩ kanjũ ya kũramata marĩgĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDC nginya rĩrĩa ũthuthuria wa ngukumio NHIF ũrĩinĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ona tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kwa ihinda rĩu kinya hau tũkinyĩte tũkamba tũikirie wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria gĩkundi kĩa anake kũnyitana Kajiado na gũthundũra njĩra ya gũthondeka makara mategũtema mĩtĩ. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they find trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on Viusasa.com or dial *487*3#. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu, wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori, na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Karibu Juma mwanangu. Asante sana babangu. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska ne 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Wambĩrĩria kuona mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie nĩ ambĩrĩria gũcenjia mĩikarĩre yake rĩ, mũnyite guoko mũrie araigua atĩa. Mami, ũkũnjĩrĩte kwĩ mũbango wĩna guo, ta rora andũ othe me mwena wa Prita. Niĩ ngwĩciragia nĩ ũkũmũconorithia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhe thayũ na ũtigane na niĩ. No igua. Ngwĩre ũhoro mama. Aria. As long as nĩndĩrahuhia, gũkũ thayũ ndũngĩona. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Kĩgomano kĩa arutani anene kĩrĩa kĩrahanĩka kaunti-inĩ ĩyo ya Mombatha nĩ kĩanjĩrĩirie na kĩrehete hamwe arutani makĩria ya 7,000 a thukuru cia sekondari kuma guothe bũrũri-inĩ. Hamwe na marĩa mararĩrĩrio nĩ njĩra cia gũthingata thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa macukuru kuona thogora wa indo nyingĩ nĩ wambatĩrĩte na ũguo gũtiga cukuru nyingĩ itekũhota kũgomania mabataro macio mothe. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Kĩgomano kĩa 46 kĩa arutani anene a thukuru cia sekondari nĩ kĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Mombatha na mokĩte hamwe kũrung'a ciĩgiĩ njĩra citiganĩte cia kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa gĩthomo. Of course, as we discuss this year, we are a wide range of theme. We are looking at enhancing effectiveness and efficiency in education in Kenya. Arutani aya nĩ marathingata thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩtũmaga mathukuru-inĩ, makiuga kĩrĩa gĩtũmagwo nĩ kĩnini mũno gũkĩringithanio na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, arutani aya nĩ mekwarĩrĩria njĩra cia kũhũthia mĩhũthĩrĩre ya ngũ kũruga mathukuru-inĩ, kuona ũhũthĩri wa ngũ nĩ ũcangĩire harĩ kũnina mĩtitũ. Shule zinaweza kufanya mambo ya green energy, kwanza kwa kupanda miti, we call it clean energy, I mean, kwa kupanda miti na pia kuhakikisha recycling of the books. Oho makiuria thirikari ĩrurumũre iganda cia gũthondeka maratathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwaũra kambuni cia ũcabithia wa mabuku mũrigo wa kũgũra maratathi nja wa bũrũri. Ya vitabu iko juu, lakini ukiangalia kwa makini bei ya karatasi kwa miaka miwili ambayo imepita imeenda juu zaidi. Na ukiangalia bei ya vitabu huwezi linganisha na bei ya karatasi. Kama publishers tumejaribu sana kuweka bei chini. Tungeomba watoe tax kwa karatasi because kama nchi sioni kama tuko na kampuni ambayo inatengeza karatasi. So karatasi yetu mara mingi inatoka nje. So labda serikali ingetoa ushuru kwa karatasi na pia itoe ushuru kwa vitabu. Kigomano giki ni gia thikũ 5 na atongoria ministry-inĩ ya gĩthomo na angĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ kũraumĩrire ngucanio ya atongoria a atwarithia a nduthi mbere ya President William Ruto mũthenya wa ira, mwaho ũmwe ũkĩregana na ũtongoria wa Kevin Mubadi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ. President Ruto amorĩtie matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ nyota ya ũtongoria na oho kamera thirikari yake nĩ ĩkũrutithania wĩra na andũ othe na ĩtuithanie njatũkano iria ciĩyumĩrĩtie. Njenga wa Wambui nĩwe ũratarĩria. Nĩ mũcemanio wa mbere wa President William Ruto na atwarithia a nduthi kuma rĩrĩa aingĩrire wabici, ũkĩhe kanya atwarithia a nduthi kwĩitũrũra kũrĩ President na mabataro marĩa matũmĩtwo nĩ atwarithia a nduthi mirioni 1.8 kuma kona itiganĩte bũrũri-inĩ. Your Excellency, with the program that you are having on affordable housing, I'm sure those houses when they are built, our member atafika pale kwa gate, afunguliwe gate na askari, aingie kwa compound, apaki piki yake vizuri. Watu wa bodaboda wanakaa kwa slums na wengi wao, Mheshimiwa Rais, wanakaa manyumba ambayo hawaelewi kama wanaenda kwa bedroom ama wanatoka kwa sitting room. No ona mũcemanio ũyũ ũtathiĩte mũno, nyatũkano gatagatĩ ka atwarithia a nduthi ĩkeyumĩria kĩng'ang'a-inĩ thutha wa chairman wa ngwatanĩro ya Umbrella Association of Kenya kumĩra mbere ya President na kũmwĩra atongoria arĩa othe mararĩtie mbere yake kwĩ arĩa maramatũmĩte na matirarehetwo nĩ mabataro ma atwarithia a nduthi ambayo wako hapa leo. Sisi hawa sio viongozi wa bodaboda. I am the National Bodaboda Chairman for Umbrella Bodaboda Association of Kenya. Wale vijana ambayo wanaongea hapa kwa niaba yetu, wanaongea kwa sababu wako na cartels ambayo walikuwa wamekaa mbele yao, ambayo wanawasukuma kulete karibu na wewe. Sisi tulisimama na wewe. Ni sawa. With all due respect, tunajuana. Lakini kuna wengi ambao wako huko nje, Mheshimiwa Rais, ambao hawakujumuishwa hapa, lakini tungependa next time wajumuishwe wote, si ni hivyo? Nĩ ũndũ ũrarurumũrire marakara marĩa mararĩ gũkũ o nginyagia rĩrĩa marahoreririo mareke Lesatin arĩkie akiuga ta atongoria a ngwatanĩro yake matinarekwo maingĩre nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. Haya, naomba tafadhali tutulie, tutulie, tutulie. Malizia, malizia tuto, malizia. Haya, kwa heshima rais, kwa heshima rais, najua kwamba sisi hatukupata nafasi ya kulete members wetu hapa. Tutaalika rais kwa mkutano yetu ya Umbrella Bodaboda Association of Kenya kwa sababu sisi tulipigania hii serikali. Nĩ ndeto ĩreganĩtwo nayo nĩ mwahu wa ũtongoria wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ Kevin Mubadi, makiuga gũtirĩ ũrĩa atĩtwo mũcemanio ũcio na kĩmenyano na makoretwo makĩruta wĩra wao na ũma na wĩigĩrĩrĩki. The public to know that as a sector we are not involved in politics, we don't want to be part of the politics. What we want to grow is our economic empowerment as the riders of this country. Kweli, ni kweli kwamba watu wameniuliza maswali mengi. Hata ukienda kwa mtandao saa hizi ama uende kwa simu yangu, kuna wengine wananitumia message kusema kwa nini sisi hatuko kwa KICC? kwa sababu ni njia gani tulifikia wale ambao wako hapa. President William Ruto amorĩtie manine njatũkano yao akĩongerera atĩ ndegwĩtĩkĩra atwarithia a nduthi mahũthĩrwo kũhingia iroto cia andũ kĩũmbe cia ũteti. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo ingine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Oho augĩte ihinda nĩ ikinyu rũhonge rwa ũkui na nduthi rũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire makĩria hoka nĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ũthuthuria ũkĩonania o mwaka atwarithia a nduthi mirioni 1.8 marathũkũma birioni 350, kuga o mũthenya marathũkũma birioni 1. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Muthikabu wa kanitha wa Gatoliki thĩinĩ wa diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩ orĩtie honge cia thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra mĩgũnda-inĩ ya South Ngariama ĩrĩa ĩkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Maria augĩte he bata kĩhonia kĩa mĩgũnda ĩno kuoneka nĩguo kũnina ndũgamano iria ikoretwo kuo kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mwena ũcio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Boni Thuku kuma Kĩrĩnyaga. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ mwerũ mwena wa Ikurungu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Katholeki diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie kĩhonia gĩa gũtũũra gũcario nĩ honge cia thirikari nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa yanakorwo mĩgũnda-inĩ ĩno ya South Ngariama. Mambo ya mashamba hapa, mimi niseme kama askofu kwamba yani wale ambao ni wa hapa kutoka mwanzo, mambo haya ya title deeds yaishe, yamalizike, yamalizwe, yafanyike. Maria augĩte atĩ kũngĩkorwo na ndũgamano ya mĩgũnda ũthii wa na mbere nduonekaga, kuona atĩ aigithia nĩmetigagĩra kũigithia kũndũ guothe kwĩna ndũgamano. Huwezi ukafanya maendeleo ya kutosha kama hujui kabisa shamba lako ni lako. Na ndio sababu kama shule hiyo yenye Munyaka na ile ya Kamanoro, tunajaribu kufanya registration, tunashindwa kwa sababu mashamba haya hayana title deeds. Mĩario ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa morĩtie kĩhonia gĩethwo kĩa mĩgũnda ĩno kuona atĩ yanakorwo na ndũgamano mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Andũ arĩa matena vinya mũno mo meberagua South Ngariama na nĩ tũĩ ameberia mũndũ wothe weberetie mũndũ ta ũcio agekara gwake no nginya arĩebera mũthenya ũmwe, na mundu wa mwico ariebera kundu guku gatagati, na ndiramwira gatagati gaku na nimba waku ria muturanitie na mwina allotment letter mugutura bandu bau guti nimba ariuka gatagati kanyu. Andu aria maikarire South Ngariama kugie mbara tere ari kuo hindi ya ndiritu mahuranaga na migui gukite andu makua ni mekugaya ri no twende ukinyire president ndeto iyo ati kiria twetereire ni title cia South Ngariama. Oho Wainaina nĩ acakaĩte atĩ mathibitarĩ ma kĩmiceni nĩ marathutũkanio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũrigiti kĩa NHIF kuona atĩ matikoretwo makĩigananio gũkũ akĩũria kĩgĩna gĩothe kĩa mũingĩ kũgitĩrwo na njĩra o yothe. NHIF itafanya kazi yake na kuwakumbusha kweli kwamba tumekuwa tukipata shida nyingi sana. Wasikilize kilio cha mahospitali mahospitali ambayo yanadhaminiwa na dini, faith based hospitals, kwa sababu hizo ndizo zinapata shida sana. Zingine zile ambazo ni za private zinapatiwa pesa, hata kama mmesikia, ingine hata ni kwa njia ya ufisadi. Aikari a mĩena ĩno nĩ makenereire kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ makiuga atĩ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Nĩ tondũ mũndũ arwaria arathiaga gũtwarwo o Kĩrũgũya kana Kĩmbĩmbĩ, no rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ nĩ twagĩa thibitarĩ bakuhĩ ya gũtũokaga tũkathondekwa na tũgakoma nĩ ũndũ nĩ Ngai. Nĩ ndona nĩ atũteithia na njĩra njega tondũ kwa Kabinda kau niĩ njikarĩte nĩ ndiaga thibitarĩ na ngerwa thiĩ ũgũre ndawa. Na rĩu niĩ nĩ ndagwĩra ndawa kwa mũnyaka wa Kĩngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikurungu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Kajiado kwanĩrĩra mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ mweri ũmwe mũhĩtũku, mũingĩ rĩu ũhũgũkĩire njĩra ingĩ ta ũhũthĩri wa maguta na gas kũhingia watho ũyũ. Anake amwe nĩ manyitanĩte na gũthundũra njĩra ya gũthondeka makara hatarĩ gũtema mĩtĩ nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ta ũrĩa Waithera wa Nduati aratarĩria. Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkĩre mũkana wa ũtemangi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro, ikinya rĩrĩa rĩhatĩrĩire aingĩ kuona mĩtĩ ĩyo yarĩ mwĩhoko kũrĩ arĩa macinaga na kũhũthĩra makara oro hamwe na ngũ. Mĩciĩ mĩingĩ rĩu ĩhũgũkĩire ũhũthĩri wa maguta ma tawa oro hamwe na gas na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre, andũ aingĩ matirahota gwĩkinyĩria thogora wacio kuona wĩ igũrũ. Kũringana na Paul Mwangi ũrĩa nĩ mũikari wa Kiserian Kajiado ya ithũĩro, nĩ mwendia wa makara ma gwĩthondekera na mũtukanio wa mahuti ma gĩthaka, tĩri na ũbuthĩ wa makara marĩa maracinagwo tene oro ũndũ ũmwe na maĩ, na arauga andũ mambĩte kũhũgũkĩra makara maya gwĩtiria thogora wa igũrũ wa gas na maguta, kuona makara maya mena umithio makĩria gũkĩra ma mĩtĩ. Tondũ ta mwena ũyũ witũ wa Kajiado tũkoretwo na kiangazi mũno nĩ ũndũ wa mĩtĩ kũrengangwo, na ĩno ndĩrona nĩ opportunity njega mũno ya kwandĩka nginya youth, gũteithia youth yone wĩra na gũteithia nginya tũthondeke climate itũ tondũ nĩ ĩra shift na ihenya mũno. Tũngĩkorwo twanina mĩtĩ yothe rĩ, ona mbura ndĩrona kiangazi tũtingĩhota kũrũa nakĩo mwena wa Kajiado. Tũkĩona no wega twĩcire ũhoro tũkĩnyitana tũrĩ anake ta atano tũgĩcira ũhoro wa kwambia gwaka macini ĩno which is most expensive kũmĩtura kana kũmĩambia, tũgetha raw materials tũgatura kahora kahora nginya tũrakinya handũ tũrahota gũtura macini ĩmwe ya gũthondeka ũturi wa makara. Koragwo na ndogo ona hanini na matikoragwo na ũrugarĩ ũngĩkorwo wĩ mũkĩru mũno na matikoragwo na kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na makara marĩa mangĩ, koguo nĩ makara makoragwo me mega tondũ ta niĩ gwakwa ingĩingĩra nĩ ndĩmakagia thaa 2 no nĩ ũgũkorwo na thaa 6 makara mau no marakana. Mwangi augĩte mũtukanio wa indo icio ũngĩgatuĩka makara woyaga thikũ 1 kũmithia kũrĩ na riũa na thikũ 3 gũtarĩ na riũa rĩiganu. Makara maya twambagia na ũbuthĩ, tũgatukania ũbuthĩ na mũthanga wa red soil kana binder ya cassava kana tũgatukania na kĩndũ gĩtagwo molasses. Tuma hau twarĩkia kũmathondeka macini-inĩ, nĩho greenhouse ĩno ĩ thutha nĩho twanĩkaga tũkamahe kĩndũ thikũ 1 magakorwo momĩte kwĩna riũa. Na kũringana nao ĩno nĩ kothi ĩngĩthondekera mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩa matarĩ na mawĩra, gũkũ makĩũria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko amu irĩ na ũguni mũnene. Okorwo nĩ ĩrarĩha korwo twĩna ciana tũrarera twĩna erĩ twĩna ciana secondary tũtigĩrĩte any challenges. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithera wa Nduati. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo twĩna riboti ya rũhonge rwa waranĩria ĩgiĩ ũhũthĩri wa thimũ bũrũri-inĩ.